Muthee Ndegenye ũrĩa ũkũrehagira tabarĩra ya Kiengei live mena Muthee Kiengei nĩaratigirwo na kĩeha kĩnene mũno na oho nĩakũmithĩtie gĩko kĩrĩa gĩkire mwena wa Nyeri kũrĩa mũrata wake wa hakuhĩ mũno someone who is like a brother to him nĩaratharĩkĩirwo na kũgurario ũru mũno na thutha ũcio gũcoka kũiywo kũndũ nginya rĩu akomete thibitarĩ akĩhonia nguraro icio na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Muthee Ndegenye agĩtarĩria augĩte mũrata ũyũ wake rĩtwa rĩake nĩ Collins arainũkagia customers na nduthi arakuĩte customers na nduthi akĩmainũkia no maracoka kũmũgarũrũka na kũmũhũra ũru mũno na gũcoka kũmũiya nduthi na rĩu he is admitted in hospital and his medical bill has amounted to over 600,000 Kenya shillings. Kwa mũnyaka nduthi yake nĩracokire kuonekana no arahonia nguraro thibitarĩ na ũyũ nĩ mwanake ũrĩa wateithirie Muthee Ndegenye kuona wĩra akĩhota kuma wĩra-inĩ wa shamba boy na kuona wĩra mwega na koguo it really pains him kuona akĩgerera ruo rũingĩ ũũ. And he took to his social media pages to call out this act na oho gũkaĩra mafans ake mateithĩrĩrie mũrata ũyũ wake. And this is what she shared. Kwa my interviews you've been hearing me mention the names Collins Munene. He's my village mate na yeye ndiye alinitafutia job na Rumoru nikaacha ya shamba boy Karatina. It's so sad that I have received bad news. Nyeri anabeba na boda so akiwa amebeba customers walimgeuka, harmed him na wakaiba boda. But God is good, boda was recovered. Now he's admitted at Outspan Hospital Nyeri where his medical bill is amounting to 600k. I'll be visiting him soon. This is so sad of our youths, Aki. Why do you want to kill someone ndio uibe kitu? Wenye mlimfanyia hivyo mtajulikana tu. To support my brother, here is the number at Collins Munene. It's really sad. Na mafans ake nimeyumĩrĩtie kũmũmĩrĩria na oho wishing Collins a quick recovery. Na Muthee Ndegenye nĩarongereire na kuga this is so sad. Na Vini Pasitau aramũmĩrĩria akĩmwĩra pole sana. I wish him quick recovery. Na Egidia Ngoiri akauga woye so sad he recover soon. Na Gakera wa Kuria kauga it's very unfortunate that people are becoming so inhuman. I wish him quick recovery. Ona ithuĩ tukamwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.